Rĩu ndeto nĩ ĩrĩkĩte kumbũka atĩ nĩ kũrĩkĩte kũgĩa na mogarũrũku ceceni-inĩ ya Inooro FM, mogarũrũku marĩa makorwo makĩ affect atangathi matiganĩte ona nginya show itiganĩte cia ceceni ĩno, na among the affected presenters nĩ a Jeff Kuria, a Nyox wa Kata, ona nginya show ya Ngogoyo ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ Kamau wa Kang'ethe. Na tũkĩanja na what has happened with Jeff Kuria, arĩwe wakorwo wa gũkenererwo mũno, gũkĩrĩkana he has now landed a brand new role. Nĩ arĩkia gũtuo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa radio ya Inooro FM, head of radio. He is replacing Wanjiko wa Gitonga, na on top of that, oho nĩwe ũrĩrehaga tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ceceni-inĩ ya Inooro FM every Sunday from 6 p.m. to 7 p.m. na mũndũ ũngĩ onake warĩkia kuongererwo role njerũ nĩ Nyox wa Kata, ũrĩa makĩrehaga Hagaria na Jeff, onake nĩ arĩkĩtie kuongererwo show ĩngĩ mũthenya wa Sunday, nĩwe ũrĩrehaga tabarĩra ya kĩgoco from 10 a.m. to 1 p.m. nake Joy wa Macharia arĩrehaga tabarĩra ya kũihũria from 2 to 4 p.m. mena Jomo wa Nyathera, nake Njũgũna wa Irimũ nĩ arĩkĩtie gũcokereria tabarĩra-inĩ ya Shoa Shoa, kũrĩa rĩu marĩmĩrehaga na karwĩmbo mũkũrinũ. Nayo show yendetwo na ngumo mũno ya Ngogoyo, brought to you by Kamau wa Kang'ethe, nĩ arĩkia kuongererwo ithaa rĩngĩ rĩmwe. It will now be extended up to 6 p.m. every Sunday, kũrĩa yanjagia 1 p.m. Na on top of all these changes, Inooro FM has acquired brand new presenters. Nĩ ĩrĩkĩtie kũreha mũmemerekia wa Muoroto FM wa Karĩndĩ wa Ndeithi on board, mena comedian wa Kairũ kana Kairũ wa Ndeia ũrĩa magĩthakaga na Dada Sarah, onake nĩ arĩkĩtie kujoin Inooro FM, kũrĩa marĩrehaga tabarĩra ya Thĩrĩrĩka from 10 a.m. to 1 p.m. These changes are said to be taking effect starting Monday the 10th. Na Akenya na mashabiki nĩ matigo congratulate Jeff Kuria na njĩra nene mũno on this huge win as the head of radio wa Inooro, na ona nginya kũrĩ Kairũ wa Ndeia as he joins radio Akenya ono nĩ mamũkũngũĩra na njĩra nene mũno, and congratulations to everyone else. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.